Gikundi giki gia Save a Girl kirekinyitie thukuru-ini wa muthingi wa Thika Muslim na gutuga magana ma arutwo na tauro cia utheru, turamu na indo ingi, makiuga ni kieha kuona kuri na arutwo amwe airitu moragwo ni mathomo mao hindi ya kahinda kao ka mweri. Uhoro wa arutwo ukorwo makiaga tauro cia utheru ni kindu gia tuhinyiriirie muno twita team Save a Girl, na tukionana wega tunyitane tuhote guteithia airitu aitu makorwo makiona pads each and every month, ati gutire mwana uka uka kirathi ni undu wa ukorwo ati ndai na pads, nikio turaigira tunyitane tuhote guteithia airitu aitu. Tane pads ciagirwo kwehererio igoti na nigetha igakorwo cia accessible kuri andu othe. Thirikari ikiurio kuiga kigina mwanya gia gutigirira arutwo a kuma family iria citari na uhoti ni megwatira tauro ici cia utheru hatari na marihi kuma mathukuru-ini niguo guthera mahinda ma githomo. Tari no tuhoe ta thirikari kaingi ni tukoraga rimwe kwa public toilets kana public spaces ni ukoraga kwina indo citigetwo kou for men cia tuhu, no for girls gutikoragwo na pads iria ciheanagwo tuhu. Uguo ni ukoraga tondu ni kaundu gakoragwo ge current o mweri, he mundu uremagwo kugura pad o mweri na ni akoragwo ena kahinda karitu. No njurie thirikari ingihota ku implement bill ile yale ya mheshimiwa Senator Gloria kuria yakuga ati ore turaheana condoms cia free tuheanage sanitary cia free, uguo no ukorwo giteithia muno tondu airitu amena thina muingi muno. Oho ministry ya githomo ikiurio kuhetukia arutani mathomithagie mathomo ma kuonana kimwiri kuri arutwo a irathi cia ngathi cia thi nigetha makagia na umenyo na makahota kwigitira kumana na kuoha nda cia tene na itabangirwo o hamwe na mirimo ya kuonana kimwiri. Mwana agithomithio uhoro wa sex tene, sexual classes tene, no ahota gukorwo agiprevent gukorwo akigia early pregnancy tondu maundu macio no gukorwo akimenya wega na uru, athomithitio uu ni wega no ni uru. Ino no njira imwe ya kuhe hinya na mwihoko kuri arutwo a thukuru cia mithingi. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika na ni njitagwo Moses Ngige.